uyu etagwo Gituthu wa Mwati. Gituthu ri na nikio ndamwira tuhoyagire ciana citu no na ithuĩ twĩhoyagĩre kana tiguo ondu caitani nĩ mũru. Mwanake ũyũ nĩ mwene wa itũra rĩrĩ ritũ na no haha rũgongo. Mwanake ũyũ twathomaga nake o haha Kagio-inĩ cukuru ĩno. Ngĩona ekĩrĩtwo YouTube nĩ mũndũ atĩ nĩ aretha mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha eherio nyamũ ici, tondũ ũrĩa gwathire rĩ ndagĩka 2 rĩ Gituthu athire gwakia gas ĩkĩripũka ĩkĩmũcina ũthiũ. Ya mũcina ũthiũ nyama ciothe cia ũthiũ cigĩka atĩa? Cigĩitĩka. Ciaitĩka rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mekaga ũrutagwo nyama o yaku ya mwĩrĩ ĩkarutwo gũkũ ĩkaihũrio gũkũ gũkiuma na marima. Hĩndĩ ĩrĩa Gituthu athiria gĩkwo ũguo thutha wa ihinda inini nĩndathiĩte nginya Kenyatta kũmuona. Thutha wa ihinda inini mwanake ũyũ witũ nyama iria ekĩrirwo na no iga cikũrengetwo gũkũ ciero cikĩambĩrĩria gũkũra. Rĩu nĩcio ici ciambĩrĩria gũkũra cigakoragwo nĩ iramũthĩnia mũno, tondũ ũthiũ wa mũthuri nĩ mwene ũrĩ nderu kana tiguo. Rĩu nderu ikiuma, tondũ nderu nĩ ĩraga ha kumĩra ĩgakoragwo mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ arathĩnĩka mũno. Ndiamenyaga na ndaga kũmenya ngĩona story yake ĩgĩthiũrũrũka YouTube. Ndamwethire rũcinĩ rũrũ rũngĩ na nĩ kwenda gũcokeria arata yakwa ngatho mũno. Ta rĩu ũmũthĩ mũngĩmũrora nyama ici ciake nĩ ciambĩtie kũhũtha, tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ arĩ process-inĩ ahetwo ndawa nĩgetha cihũthe biũ. Ũmũthĩ arendaga ciringi 350 na kũgerera arata aya akwa tũramũcangithĩirie mbeca icio na mathaa merĩ na mbeca icio ciothe ciraigana. Hĩndĩ ĩrĩa Gituthu ahĩire the following day nduka yake ya wĩra-inĩ nayo ĩkĩhĩa. Andũ aigua nĩ maroho moru. No ngwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, tondũ rĩrĩa nderire arata yakwa ngĩmera tũrenda gũcangithĩria Gituthu mamũheire mbeca cia thibitarĩ 350 cigĩkĩra. Na ũmũthĩ nduka ĩrĩa yahĩte ũmũthĩ Gituthu arũgamĩte haha ona ena aruti a wĩra, tondũ Ngai nĩ aramũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Maũndũ maya tũtimaragia nĩgetha twĩgane, tũmaragia nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuothe tũtuĩke bamĩrĩ ĩmwe ya Kagio-inĩ. Twaigua mũndũ ũmwe witũ ena thĩna ũcio ũkaũkuaga tarĩ waku. Ngwenda Gituthu mũgeithie o ndagĩka ĩmwe na Ngai nĩ ekũmũrathima. Thengiũ nĩ Karangũ mwega inyuothe. Wa mbere Karangũ no njuge Ngai akũrathime nĩ ũrutĩte wĩra wa bata na nĩ ũtũnyitĩrĩire na njĩra ya bata, ndĩ ũmwe wa arĩa ũnyitĩrĩire. Nĩ tuge after kuona mĩtino mĩaka ĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩthambĩra cia thibitarĩ na ngĩnyitana mũndũ wĩtagwo Mũrĩmi arutaga na UTV, na twanyitana na Mũrĩmi nĩanjirie kũhũthĩria. After 2 days nĩ wonire rwaro rwakwa ũkĩhũrĩra thimũ. Twarĩ na my wife twathiaga mathiko mwena ũyũ wa Mũrang'a gwĩtagwo Mũgũnyi, na ngĩkiuma na tũgĩũka tũcemania nawe na ngĩkwĩra kũrĩ na nĩ ũndũ ũtabangĩte. Twarĩ mathiko tathiaga nĩ ũndũ twekire within 30 minutes. Ngai wa magegania nĩ mwanyitĩrĩire na njĩra ya magegania na my sister Anita. Thengiũ na Ngai akũrathimage nĩ wĩra mwarutaga Karangũ. After kuona mbeca cia thibitarĩ nĩ twethire ndagĩtarĩ etagwo Dr. Diaz kuma Mũrang'a na ndagĩtarĩ ũngĩ wa
oa kiria aya Cuba kuma Nairobi tondu nĩ abatara kuo surgery nĩ mandagĩtarĩ merĩ no nginya ĩkorwo ndagĩtarĩ wa plastic surgery na wa reconstructive surgery rĩu kahinda gaka mahete 1 month wakinya gũtarĩirie hetwo mweri ũmwe koretwo ngĩheo ndawa ihana cream ya kũhaka nĩgetha ĩhũthie ngothi ndio process-inĩ cia gũthiĩ theatre. That means kuma date 18 next month no tũthiĩ theatre anytime. No njugire mũrathimwo na nĩ thengiũ mũno. Thank you. Mũhũrĩre irohero wega na inyuĩ aciari tũthiĩ na mbere na kũhoera mwanake ũyũ witũ nĩgetha tondũ ndagĩtarĩ nĩ maratũhakikicĩire atĩ athiĩ theatre ũthiũ wake nĩ ũgũcoka ũrĩa wahanaga. Kĩndũ gĩtigaraga no kĩrema na kĩrema tugaga nĩ ũira kana tiguo?